Tocokereria rĩngĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thutha wa notithi cia kwĩhĩtithia magavana merũ gũcabithio kiumia kĩhĩtũku ngathĩti-inĩ ya thirikari. Rĩu mĩhang'o ya kũharĩria magongona ma kwĩhĩtithia magavana athure akaunti itiganĩte nĩ marathiĩ na mbere, kũrĩa magavana akaunti nyingĩ matanyĩtwo gũkehĩtithio kana ga kiumia gĩkĩ tũrĩ. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo mĩhang'o ya kũharĩria ituĩka kaunti-inĩ ya Murang'a igwĩte igongona rĩa kwĩhĩtithia gavana mũthure Irũngũ Kang'ata na mũnini wake Stephen Mburu rĩgatabanio kana kĩharo-inĩ kĩa Ihũra Stadium gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Ciumia igĩrĩ thutha wa Kenya gũtabania gĩthurano gĩa gũcagũra atongoria arĩa magũkorwo makĩmarũgamĩrĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte, rĩu mĩhang'o ya kũharĩria magongona ma kwĩhĩtithia magavana athure nĩ yambĩrĩirio kaunti-inĩ itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Murang'a, mĩhang'o ya kũharĩria igongona rĩa kwĩhĩtithia gavana wa kerĩ Irũngũ Kang'ata na mũnini wake ĩrorete kũrĩkĩrĩrio, kũrĩa kamĩtĩ ya kũharĩria ituĩka kaunti-inĩ ĩyo ĩgĩtongorio nĩ Patrick Mũkũria yugĩte igongona rĩu rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Ihũra rĩgĩtongorio nĩ jaji mũnene wa igoti rĩa Murang'a. Mweri 25 gũgakorwo kwĩ Thursday nĩguo tũgakorwo tũgĩ-swear in Dr. Irũngũ Kang'ata na nĩ tũroria andũ members of the public magagĩũka nĩgetha magĩkorwo magĩcudia igongona rĩrĩ ya mwanya. Magĩkorwo maikarĩte thĩ gũgĩkinya thaa 3 nĩgakorwo hehega tondũ tũkanjia gũkũ obici tũgĩe na procession tũthiĩ Ihũra. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo wĩra wa kũharĩria igongona rĩa ituĩka kaunti-inĩ ya Kisii Patrick Lumumba, igongona rĩa kwĩhĩtithia gavana wa kerĩ wa kaunti ya Simba Arati na mũnini wake rĩgatabanio kĩharo-inĩ kĩa Gusii wakana kiumia gĩkĩ. We hereby invite members of the public to attend in large numbers and witness the ceremony which kicks off at 10 a.m. and this time is very strict because it's prescribed in law. Consequently, then the public is hereby requested to be seated by 9 a.m. on Thursday morning at Gusii Stadium. I thank residents of Kisii for remaining patient as we plan for this big day. Ona kaunti-inĩ ya Uasin Gishu horoti ngũrani, amu mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya kũharĩria ituĩka Edwin Bet augĩte meharĩrĩria ma kwĩhĩtithia gavana mwerũ Jonathan B na mũnini wake nĩ hĩndĩ mararĩkĩrĩrio na igongona rĩrĩ rĩgatabanio wakana kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa Eldoret Sports Club. Sherehe itafanyika siku ya Alhamisi tarehe 25 pale Sports Club, Eldoret Sports Club pale Ng'ambo, na matayarisho yameendelea vizuri. Naweza kusema ya kwamba tuko katika 95% ya matayarisho hayo, na kwa siku mbili hizi kesho na kesho kutwa tutaweza matayarisho yote itakamilika. Tunatarajia zaidi ya watu 10,000 ambao ndio wakazi wa kaunti hii ya Uasin Gishu. Tunatarajia pia wageni ambao tumewaalika waweze kuhudhuria sherehe hiyo. Mĩhang'o ya kũharĩria magongona ma kwĩhĩtithia gavana erũ ĩratabanio kaunti-inĩ ciothe tiga kaunti cia Kakamega na Mombasa, kũrĩa ithurano cia iturwa ici ibangĩtwo gũgatabanio Jumatatũ kiumia tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tũtore kũrĩa mwena wa Isiolo, kũrĩa onjoria thoko-inĩ ya Isiolo hamwe na aikari amwe nĩ mathiĩte hathara nene thutha wa mwaki gũtuthũka ũtukũ wa gũkia mũthenya wa kerĩ na gũcina thoko oro hamwe na nyũmba ciao cia gũikarwo. Arĩa mahĩrĩirwo nĩ mameneirie thirikari ya kaunti ya Isiolo makiuga korwo rĩrĩa marahũrire riboti nĩ maronire ũteithio mũkinyanĩru, mwaki ũyũ nĩ ũngĩrahũririo ũtanatamba makĩria. Ĩno nĩ thoko ya Isiolo gũgĩkia mũthenya wa kerĩ, ĩhĩte ĩgatuĩka mũhu, onjoria amwe makĩgeria kuerera matigari ma indo ciao cia kwendia. Hii moto ilitokea around saa 6 usiku. Hapa kuna watu wengi sana wameathirika. Hii area inakuwa area ya biashara. Kutoka huko juu, saidia juu huko kuna watu wa serious, kuna watu wa maduka, wholesalers, kuna watu wa duka ndogo ndogo rejareja. Hamwe na onjoria gĩkundi kĩa andũ gĩcagi-inĩ gĩa Tumtum kĩrĩa kĩrariganĩtie na thoko ĩno, onao nĩ mahĩrĩirwo nĩ cikaro ciao na indo ciao ciothe. Hakuna chochote tuko nayo. Mimi nimetoka na ungo yangu na watoto yangu tu ndani ya bloki yangu.
kabisa, hakuna kitu imebaki. Mwaki uyu watuthuka andu ni marageririe kuhurana naguo o magietagirira uteithio kuma kuri ruhonge rwa kaunti rwa kuhoria mwaki, no na riria marokire matirari na mai maiganu. Hiyo gari ambayo imekuja ni gari kidogo sana, haingeweza kustahimili hii moto ambayo iliweza kutokea hapa. Ile gari za kaunti zinasindiaka kusima moto, hakuna yenye ilikuja usiku kusaidia. Hawa njeshi wa 78 wanajeshi ndio walikuja kutuokoa, lakini pia kabla nao akuje tulikuwa tushagaramika, tushapata hasara. Tulijaribu kungangana kubomoa nyumba zingine, ukiona hata niko na alama, ni nyumba iliniangukia usiku nikijaribu kuokolea vitu za watu, lakini tulishindwa. Tirita ria mbere thoko ino irahia na onjoria ya marauga marekwira kwaya gukorwo ni gucinwo kurashinirwo makigeria kurutururwo. Si mara ya kwanza kusomeka, hii ni mara kama ya 3 4 hivi kuchomwa hapa soko hii yetu ya Inooro County. Bona kila after election tunapatanga mambo kama haya. Kuna jamii ambayo ni kana kwamba inaonewa ama ni nini. Kwa hinda riri mwihoko wao ni ati giko giki ni giguthuthurio na umenyeke o magithugundaga kuria mekurutia thutha wa korwo ni ithukumiro riao na waya maherirwo ni cikaro ciao makoria andu a wendi mwega mamateithiririe. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Githurano kia mwaka wa 2022 kirari kia mwanya bodi-ini ya Marachi ya ithwiro guku ni thiini wa kaunti ya Busia thutha wa aikia a kura gicigo-ini giki guthura MCA Mugikuyu mugaru na uria mamenyerete guthura atongoria kuma ruriri rwa Ojaruo kana Abaruya. Simon Maina Kuria arathurirwo gatagati-ini ka ahuraniri 11 agiturwo giki muigi ukiuga uracagurire cio kana uraguciririo ni cioneki ciake cia utongoria iria arameragira. Macio handi wa murithi ni anatariria. Itura-ini ria Bumala wadi-ini ya Marachi ya ithwiro kaunti-ini ya Busia semania na MCA muthure Simon Maina Kuria. Mwonjori uyu wa ukuru wa miaka 35 kigumo giake ni kaunti-ini ya Nyandarua na maketie aingi kuona ndari arwirira giturwa kingi kioteti tiga giki arageririe na muingi wa Bumala uramwitikira. Nyumite kundu gwitagwo Nyandarua kuu ni ku mucii gita Bushi itura ritagwo Marimu na ndoke na aciari akwa mwena wa ruguru mwaka wa 1991 igutokire guku thomeire kundu guku kinya kirathi gia kanana. Kuria ogete utirari undu mubuthu bindi ya kampeni kuiguithia muingi muikirie kura amu ukoretwo unduire wa ndurire cia Jaruo na Baruya gwikiria kura mundu wao. Ikaranitie na ndurire ici na njira njega muno na nikio gwakinya mwaka uyu wa 2022 andu aya ni manjirie ndugame kura na ni mekuhe no ni ndari na guoya muingi muno tondu ndiona ta mangihe kura no ni manjirie Maina werugama maundu maria tuikiire ri ni maingi muno tondu nie hindi yothe ndakoragwo na andu aya tondu ndi mwana biashara ri no imandiko ni mauga wega guo kuria kuheanaga niguo kwamukagira. Kuria arabotire mucindani wake wa bakube Sawe Gomba thutha wake kwigwatira kura 353 akiuga gukorwo amenyanite na muingi no boti wa kwaria makiria ma thiomi igiri cia ndurire iria cikaraga guku ni undu uramuikirie mbere. Niko waka uwodu kuyu Maina twamekom mano Marachi West kuru anaduan agon jo Marachi West erokamano maduong kom ira MCA marge aikari gicigo-ini giki mamukathireirie ta mundu mwendi andu marina mwiboko ni ekwethera mathina marima magumagira kibonia. Ni mchapakazi na maoni yake ni mazuri. Kama sisi wafanyi biashara amejaribu kutushauri jinsi ya kusimama na kuendelea. Tukaona kwamba mashauri yake ni mazuri, inaweza kutufikisha mbali. Mimi nitamuomba tu ajaribu kufanya kazi sana sana kama soko letu la Bumala. Ni soko ambalo ni soko kubwa na lijajenga kwa njia ile nzuri yenye inafaa kama zile masoko zingine, kwa sababu Bumala ni soko ambalo liko na revenue collector ambao ni kubwa sana, second to Busia town, kwa sababu ya maono yenye ako nayo kusomesha watoto na kufadhili wafanyabiashara na mambo mengi ambayo amesafanya
yenye hawa watu wengine hawana. Gukirio go mutongoria uyu ni orite muingi kuhimberia andu kuma nduriri ingi bata mundu akorwo na kioneki gia kurutira muingi wira. Ngeribotera Inooro TV, Njetago Masi, wadia wa Muriithi. Kogene kwa President Muthure William Samoei Ruto ni amukirite uria urari governor wa kaunti ya Makueni na uria niwe mutongoria wa kiama kia muungano Kivutha Kibwana thiini wa ngwataniro ya Kenya Kwanza uria uthamite kuma ngwataniro-ini ya kiama kia Azimio. Riu Kibwana uria ni wakiri egukorwo agitetera Kenya Kwanza thiini wa shira uria uhanditwo igoti-ini itugiru wa gutetia uhotani wa Ruto. Ruto uria ningi ucemanitie na barothi wa Serbia guku bururi-ini ni eranĩire ati thirikari yake ni kurutithania wira na thirikari ya Serbia makiria maundu-ini megie urimi, utambia wa mitambo ya kiriu na nginya ruhonge rwa ũgima wa mwiri. Nayo bengi ya Equity ni ithondekete faita ya ciringi bilioni 23.7. Faita iyo ni ya nuthu mwaka na ikurite na gicunji kia 35 kuma hari bilioni 17.5 iria yathondekete ihinda oro tariri mwaka muhituku. We have about 6 regional banks in Rwanda, but we were registered 11 years ago at Greenfield, but last year we were number 2 largest bank in Rwanda. All these banks are in that market. In Uganda, we are number 6, number 5, I'm told by Mary, and we are the largest regional bank. So it is not the number of banks in the marketplace, it's the value proposition, it's the concept of your business model. Equity has entered DRC with a shared value proposition. We haven't seen that as the norm. As Brent has said, we're dedicating a lot of effort, particularly to the artisanal miners, to the farmers. I see Dr. Joan Kolil wish to open 50 Equity Afya clinics in DRC by the end of the year. So you can see the investment Equity is making in society to differentiate itself.